Gĩthurano gĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi kĩrabangĩirwo gũtabanio ũmũthĩ mwena wa Bomas, no mũthenya wa ira bodi ya ithurano rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo Anthony Mwaura ĩranĩrĩra gũtĩria gĩthurano kĩu. Rĩrĩ yarĩ rita rĩa gatatũ rĩu ithurano icio ciratĩrio, na ikinya rĩrĩ rĩa bodi ĩno nĩ rĩrambũrũrire marakara kuma kũrĩ arũmĩrĩri matanyihĩire 300 a gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, arĩa mararũrũnganire nginyagia wabici-inĩ nene cia kĩama gũkũ Nairobi. Tumeambiwa ati election ni kesho. Saa hii tunakaa chini hivi tunaanza kuona ati election imesimamishwa. Tunataka kuambia Mwaura kitu moja, chairman wa UDA, sisi wa mama wa Nairobi tumechoka na umetuchosha. Bodi ĩno ĩraugire atĩ ithurano ici ciratĩririo nĩ ũndũ wa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũrĩa ũgatuithanio kiumia gĩũkĩte, no ajumbe a Sakaja nĩ mekĩrĩire nganja itũmi iria ciraheanirwo, magĩkwĩra kwaya gũkorwo bodi ĩno nĩ ĩrakungia wara. Tumekasirika sana kwa sababu hii ni mara ya pili kusimamishiwa election yetu. Juzi walitoa circular wakasema kesho tutakuwa Bomas. Leo tunaona cancellation kwa simu. Si nasema hivi, kama bwana Mwaura amepatiwa pesa, ni vizuri atuambie leo. Yesterday 3 p.m. we got a court order. Then we suspended the elections. We had Team Sakaja yesterday. We told them the same. Today we've had Team Gakuya. We've talked to them. The matter is coming up on Monday 24th. Mwaho wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya ũrĩa onake ũranyotera gĩturwa gĩkĩ nĩwonanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa gũtĩrio gwa ithurano ici, na ona ajumbe a Mwaho ũyũ nĩmarũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ici makĩonania kwaga kũiganĩra na itua rĩa gũtĩrio gwacio. Hawa viongozi ndio wafike mahali wamefika, wametumia pesa yao, na sasa tuambie kama chama haitutaki, sisi si wajinga. Tuwezi pigania chama kwa pesa yetu. We wonder why is this? We were ready and we have the numbers. We were ready, we have the numbers, and we don't know why these delay tactics they keep on recurring. Uchaguzi lazima ifanyike, manake watu wamelipia. Hakuna mtu anataka refund ya hiyo pesa. Ajumbe aya maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra kũgĩa na mĩario ya kũiguithanĩria na mwena wa Sakaja, atĩ no ũgũikarĩra gĩtĩ kĩu ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩendekithio. We don't want consensus. Wacha tuende kwa debe, upate kura zako zio utapata, at least utakuwa umejaribu. Next time uko na chance. I want to assure them as NEB currently constituted, we are here to give a free and fair election. I would want to urge our party members to be patient. Gĩtĩ kĩa Nairobi gĩkoretwo gĩkĩonekana kũrehe ũrugarĩ mũingĩ, na ndũgũmano hiũ ĩkehanda gatagatĩ ga Gakuya na Sakaja, ndũgũmano ĩrĩa ĩracora ũthiũ wa njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kĩama-inĩ kĩa UDA, amwe a atongoria makĩnyita mbaru President William Ruto na angĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.